Kuria kirabu eke kaeni yake niratea Kuria ngomenywera metha ere kuna nenyotire Witangu nurira ngima momero no mwithoa Ngunurira ngima momero no mwithoa Na weke haraka Musiene nie mweterere Musiene nie mweterere Umuthi ni mwiso wa mweri na nyumba nengorea Kongwa ngunurira ngima Ndeta kiu Ngunurira ngima Ngunurira ngima Tirire mbeca cia Aga kunyita ugeni oro ringi we mwiroreri wa Moses Kanyira TV ni muthenya ungi mwega ndina mugeni wa magegania muno mugeni ndurite ngwirite ni ngukurehera ni muini wa nyimbo cia hau gatene na ngwiciria ingigweta rwimbo rwake aria angimamenya aini na nyimbo ciao au ngihutia rwimbo rwagwo kunyua kurio tirire mbeca ciagaga kunyua kuri etagwo Joe wa mathina kunyita ugeni bwana Joe wa mathina gukwa Moses Kanyira TV nikwega muno iragweta ri namba ni ya muicino nikio ndamba kuhutia rwimbo ruu rwaku nigetha mwiroreri wa Moses Kanyira TV akorwo ona agikimenya no turi nake etagwo Joe wa mathina karibu geithie mwiroreri wa Moses Kanyira TV niwega muno mwiroreri wa Moses Kanyira TV ndakugeithia na ngeithi ciothe cia mwathani na ndakugeithia na ore wothe ungienda kupata kugeithika ugeithike tondu ngoro yakwa ni theru ngikugeithia thank you aya karibu sana guku kwa Moses Kanyira TV asante na ni ndi no ndungitiga kwambiriria na ukunyita ugeni na wa mwiroreri ni arenda kumenya atiriri hi uria ungikorwa ciaritwo miaka ya thutha ya wini waku ri Joe wa mathina ri no na kwao ndiko Joe wa mathina ritwa riu ria Joe wa mathina ni ria usanii tirio ritwa riaku ritwa riakwa jitagwo Zoo wa Weru Zoo ZOE wa Weru Zoo wa Weru ati ona kono uikie kanyamu ka M-Pesa ri ekuma Zoo wa Weru aya that is one kabuni yakwa itagwo Zojo ZOE JOE Productions no riu ri tutathiete na kumuno ri eke tu Joe wa mathina tukurira ina ritwa riu aciarirwo Gatundu Kiganja location hakuhi na handu hetagwo Ng'enda gacagi getagwo Mutati o imane buri ndwambate o hau Mutati ukore Mutati ni muthuri wetagwo Waweru wa Kinuthia na Waithera wa Waweru so ni makihurukite Ngai akimahurukia horo agicoka agiuka agithomera na guku settled area yugete settled area gwetagwo settled area ni kwa thungu macamba-ini ma kahua thomeire gacukuru getagwo Kiloma Estates kenda ha handu hetagwo Boy Kamiti ona gutuka gacukuru kau ndirathire ndirakora getagwo Kongo Primary School haya ngiuma hau ngipass na flying colors Kiloma ngitwo Kanunga High Kanunga High ndathoma ya ekotori imwe cire iguru na nikio waigua ndauga ndahitukire Kiloma na flying colors tondu twoyagwo na points out of 36 points ndari na 35 koguo andu othe maticikire muno ni points icio ngigithoma nginya Kanunga but very unfortunately ndiakirire ati A level ndakinyirio form 4 koguo maisha makwa o hindi yo ndarikia guthoma no igwa ndereirwo macamba-ini ma kahua ni ndacokire ngigua hega katheti getagwo Baraza gatangathire kwina wira urethwo Mombasa wa restaurant manager na ni kuri band hingo ni ndatungaga nyimbo no ndioyo nguthie atia ni ndoire thabari ngigithie o Mombasa no riu ri hena rugano rungi rwi hau tondu ndiakinyire Mombasa muthenya ucio ndathiaga
ndiramenya ihinda rĩaku rĩhana atĩa tondũ it's a long story na nĩguo ũmenya harĩa njũa mathĩna rĩoimĩire. Waigua ũhoro wa Gatũndũ ĩ, ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ, niĩ mbere ĩyo ndireciiragia atĩ kũrĩ mũini umĩte Gatũndũ, na kinya ndaiguire Dick Mũnyonyi tondũ kaingĩ aini matuĩkaga maumĩte mũno Gatanga. Dick Mũnyonyi rwĩmbo rwake ainĩte mĩaka 36 mĩhĩtũku rwa Viririda rũrakorwo ruokĩra, na ngwĩciria rwĩmbo rwaku rwa Viririda rũtioĩka menyekete rwa mũndũ wĩtagwo Mũnyonyi tiamenyekanire, nĩguo rwacokire gũkĩmenyekana thutha, na nĩakinĩte nyĩmbo nyingĩ, na nawe ndaigua ũrĩ wa Gatũndũ. Kaĩ Gatũndũ nakuo ningĩ kũrĩ arĩ mũciĩ wa aini na tũtimenyaga? Gatũndũ nĩ kũrĩ aini, nĩ kũrĩ mũrehemu wa Uni nĩ wa kũu kweli Gatũndũ ka Mwangi, kweli kĩa Mwangi, nakuo kwa Dick Mũnyonyi nĩ wa Mwangi, kũrĩ wa kĩa Mwangi na ka Mwangi na wa Mwangi, icio ciothe ci Gatũndũ, but all the same Dick Mũnyonyi rĩ nĩ weka wega nĩ kũ kati ũcio nĩ wanyitire ũini wakwa. That was 1978. Tukĩambĩrĩria rĩrĩ nĩho tũke atĩrĩrĩ, wambĩrĩirie ũini atĩ tũtarathiĩ ũrĩa wakũnyitire guoko, guokire atĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ wona wĩna kĩheo gĩa kũina, kana waumire kũ ũini-inĩ we? Niĩ ona mbere he mwanake wetagwo wa Maria, we ĩtaga wa Maria mĩaka ya ndĩ mũnini. That was in the 63-64. Wahutũraga gũtuonia ngita na agatũkenia mũno akĩhũra ngita. Rĩu niĩ nĩaneaga ngita ndiĩhota kũhũra tondũ na mũtĩ nĩ mũnene kũngĩra mũtĩ wa ngita no ndakenaga akĩnyonia ngita. I don't know what happened. Niĩ reke ngwĩre ndiũĩ what happened tondũ niĩ kuma wa Maria, etagwo wa Maria wa Ida, kuma wa Maria atuonia ngita rĩ, later ngĩikara mĩaka mĩingĩ mũno nginya ngĩthiĩ standard 7 yangĩrĩkia ndĩ form 1 rĩ, nĩguo ndaiguire ndanjia gũtunga, na ta makareke ngwĩre ndatungire rwĩmbo rwa mbere rwetagwo Clean as a Queen rwa Gĩthũngũ. Rwathiaga ta ũririkana? Ndingĩririkana no ndauga my darling hear these few lines of mine, kĩndũ ta kĩu. Ngĩigua ĩno ndunge ngĩgĩtunga kinya ngĩrĩkia high school, na nĩguo rĩu ndakĩiguire nĩ kwagĩa ngathĩti ya Baraza nĩyetanĩra wĩra Mombasa, na rĩu itakĩrĩ wĩra rĩ gĩtagwo gũgĩthiĩ gũkĩhang'ania na wĩra. No rĩu ndathiĩ Mombasa rĩ twarĩhaga 56 shillings kuma haha reri kinya Mombasa, na mũhuko wakwa ndarĩ na 57 shillings, so ndarĩha 56 rĩ ndatigirie ciringi ĩmwe. Ngĩgĩthiĩ ndĩ third class, niĩ ndakinya Mombasa Voi ndĩ toro ndokĩra ngĩkora ngari nĩ rũgamire Voi, ngĩciria nginyire Mombasa tondũ ndarora ici nĩ ndĩrona kwandĩkĩtwo Mombasa Mombasa penny profit, Mombasa bra maindo ta macio, ngiuga nĩ nginyire. Ngiuma ndoima mũgithi wathiĩ rĩ ngĩkamenya ndĩ Voi rĩ, ndaikarire for 4 days thiaga magũrũ kuma Voi. Thikũ ya mbere ngĩikũrũka ndiahũtire mũno, thikũ ya hwainĩ gwakinya ngĩkoma mũtĩ igũrũ mĩtĩ ĩno mĩnene ya baobab. Thikũ ya kerĩ ngĩthiĩ ngĩigua nĩ ndĩrahũta nyanjia kũnyua maria ma bara. Thikũ ya gatatũ ngĩigua nĩ hotekire mũno, ndoyaga kĩnyeki kĩho gĩtagwo gĩa kĩgoka, ngoya ngarĩa tĩri ũcio wĩ hau. Nĩ ngĩonire kagwa kaigana ũguo Mr. Moses, ona gatiamenyaga gagĩkinya kanua. 3 days nĩ rũgathiaga bara, na nĩ ũramenya nĩ kwarĩ na rũgano rwa Man Eaters of Tsavo, no niĩ ndiamenyaga ona ndiekuaga. The 4th day o njikũrũkĩte rĩu nĩ very weak, nĩguo ndonire rori yahĩtũka ĩkĩrĩthiĩ kĩndũ less than a kilometer, ngĩcenjia gũcoka Rivers. Yoka mũndũ ũcio akĩnjĩra kijana, kĩoke na Rivers nginyĩra, kijana habari yako? Mwana mzuri, uko na kichwa mzuri lakini those were the greetings. Ngĩmwĩra akijana githĩ wetia kuonire Voi the 4 days from now, o ũrĩa nguo icio wĩna cio wĩikũrũkĩte na ona ndagũkorwo nacio no ũrĩa bara gũtaretigĩra. Ngĩkĩmwĩra rũgano akĩnjĩra ingĩra haha, ngĩingĩra ngĩkora maĩ kavuyo karĩa karita ithano,
ona dia kumenya kana kumuhoya kana kwika atia nginyua ndanyua ri agikijikurukia twakinya Jomvu akigurira irio cia ciringi 25 ciari nyingi ciari na nyama naki ciringi 25 na hindi yo ndurega kuria kindu urare ata mundu rathama ndarire na ndihune akiningia mvita aningia mvita tondu athiara kuu ri akindigia ringi 25 no ngiona ndiona ndururu ngiona ni 25 ona kode na ciona ndi muhutu ri it's nothing ngithina hau ngigura irio ota iria ngugurirwo tondu ndio irio ingi cia 25 nginina thani yake hiu ngikejia ngukiriria kwa muthuri wetagwo Fuad Ahmed ndamukora ari aiganaga uguo ngimweruga no andorete agithekerera muno akijira umechelewa siku nne ngigwa riu ni anduaga maguru ngimwira hihi mathikiriria ki niguo ndakimuhire rugano ruria ndoimire voi ki akidora agitheka akijia basi wewe haufai kuitwa Waweru tena inafaa kuitwa Masumbuko na riu hau riho ritwa wa mathina riimire Masumbuko ni gusumbuka kure ndasumbukite so wa mathina rikirumira hau na ndikiandikwo wira na ngiruta wira muno nginenehia wira kinya tugiuka ovo wa kirabu ni yari restaurant no muno irio ti muno ta njohi na ndi manager wa restaurant hiyo wathiro kinya wathiro tito manager ka wabire kuruta ndarutire tuthiko tunini kiruta mweri umwe ngicoka tondu ndahuraga kita kare ndarutitwo ni wa Maria na kuria ri kare ndarutitwo ni wa Maria na kuria ri ngicoka makiona ni ndiraguciriria andu muno ndainaga tundu batwa wa maingi mwendo akae kuwanete atondo na etwa gukwariria rutu andu maigua ni ndiraina kwina mundu aina nyimbo cia Gikuyuri na kwa mainaga nyimbo cia Githweri na cia ringa cia andu azaire ri andu makiyura kirabu ndiona no promotirwo promoto ngigituo assistant manager nake ri manager ria riu wari senior ri akifuta wira ngipachi kwa hau na ihenya muno no hiko ni ndiraciria ni riri ni kuhenererio ndahenagirio ndikatige wira tondu ndiraguciriria andu muno tugithii nginya tugithondeka mukawo Voi town na ngitumwo kuo no ni undu wa withi ri ngigithukia wira no ndiathukirie wira na kuiya kana gwika atia tora haici cia nake na iritu ngiura ngiuka guku nduka guku ri niguo riu ndakorire ndikimunyonyi show red rock Kiambu tugikuruka nake nginya show red rock ni kuinainaga no kuina mainaga na show na haha riu show band mera show band ni wanyamukirire twandutaga wira na kimundu kingi getagwa Kipara ndio ni mwaka uriku 78 mweri wa 6 Kipara no ngiwe itaga mungai kagwana na ndecirie ni mungai kagwana uria wainaga mainaga mbere no ti ndariwe no itaga mungai kagwana so tugikiruta wira nao ngicoka riu niguo ndarekondi rimbo rwakwa rwa mbere retagwo Pepeshua twina muthuri na riu ni bishop etagwo Eliud Mutune tugikiruta wira githi na mbere niguo ndonire music ri ndiradwarithia wega niguo ndatuikire ikanga ria matatu niguthire wira wa matatu ngithi ni undu wa ugiconwo ni riri ini ngituika ikanga ria matatu ngithi ngigikua haha ndirakuhe na ihenya tondu undu wa time ngigithie ngigikua 44 higo yetagwo 5A nayo ino ya Thika Road yetagwo ya Githoroi yetagwo 5X ikigarurwo niguo cietwo 44 na 45 ri ndari o matatu-ini iyo ngicoka ngigitiga ngiuka ngigioira Githoroi nginenehia wira muno no githi na mbere muno na andu makiona Ngai ni arutaga mundu handu haraya niguo 1985 niguo ndainire rwimbo rwetagwo Kahonde wa Kaburi ndatinda ngituma Kahonde wa Kaburi muthina rugoro mwambie mama yako ngurua na Gikuyu sababu ya Wanjiko ngiuma rui mukwa rwimbo rũu rwahurirwo muno nĩ Gaithuma wa Kimuyu kuria KBC head ya Central Station niguo yari KBC kana yari VOK
haya nä rwa kä ndeithirie må no rä o mwaka-inä å cio kahonde wa kabåri nä gaithimo wa kä mumu ngä igua nä ndagä a na karä twa no gatiakä heire mbeca ndaproducätwo nä må tumia wa Kamarå wa Giko nä guo rä u Kariuki maiguire nä nyina Kariuki wa kä arå tara arehithirwo nä baba wao gä thå rai agä å ka magä å ka tå kä aria ngä rwo ndä må teithä rä rie ngä må teithä rä ria ndainaga ona ndakä kä ndå ainä te nä nä ithuä twa ambere ndanyitä re Kariuki tå gä thiä studio tå kä ina rwä mbo rwetagwo mwana må kä na flipside ya rekondi ä yo tondå ciarä santuri rä tå kä ina rwä mbo rwetagwo mawathi ma wendo rwä mbo rå rå gä thiä ä rä twaina nake Kariuki okania aratakwa nä ndingä kua nä thäna kä raka kä aima kå goro gä akinya må twe nguo ya mwä rä å mwega tuä ka ya mahåa oi nä ndamå kaä ra kä kä ra imå cango oi nä aratakwa ndingakue nä thäna kä ndå ta kä u rä u ä yo nä part 2 rä u ä yo twainaga nä yo yarä part 1 rwä rwake niä nä kå må teithia ramå teithia tondå baba wao nä mwega nä rä ga kå hurå ka arä mwega må no na å rä a njarä irie rä I just helped Kariuki freely tå kä thiä tå kä ina na tå kä reka rekondi 200 ma berute na tå kä endia nä arä nacio Kariuki rä u ä twacokire kå ina na Kariuki rä nä arekondirwo kwa Musaimo agä coka tå kä ina tå kä nyitana må no tå kä ina kä one å rä a å ranyamarä ka rä u nyimbo cia tene rä nä ciongoragwo ngåthakä te rä ndini na no thakaga tv-inä nyimbo cia tene ä yo nä yo raini yakwa nä ciä må no tondå nä ndaiguire å kä inithia our friend ä rä a ndarä kå rä a må ndå gä two Kimani Thomas kå må cerera na rä u ä wa må inithia na no raina ciaku na we no already nä waruta rwa mbere ona rä u rwakwa rä u rwa kerä rä tondå ya mbere retagwo Pepe na cenjei mä tugo rä rwa mbere rä rä a ndarekondirwo rä ndarekondirwo kå kwa Wanjikå wa Kamarå retagwo kahonde wa kabåri na yarä kaseti albamu ng'ima rä u nä twanjia kå combine efforts aina rwake ngamå inithia ndaina rwakwa akanyinithia o guo ngina rå ngä rwetagwo wa mathä na ndarä irwo nä kå no rå huti hanini nä bungu gaka nä njuge ngemi nä thä na tondå njä rä ndatunehia yakeria guoya wa huko kä ndå ta kä u akä kä nyinithia tondå nä twateithanagia må no teka ya må ico tå gä thiä tå kä ina kwa mama Julia Lucy marehemu kä one å rä a å ranyamarä ka icio na kwanyu ndigacoka part 2 rä u tå kä ina å guo tå gä tå ra tå inä te haya rä u 1984 rä Januari Kariuki moka rä Demethio nake nä acokire agä å ka mweri wa 6 rä u Demethio ningä nä agå kora the same year agä å ka mweri wa 6 ngä må thondekithia rwä mbo etaga rekereria wendo but athiä kä nja nä agagoka rä rä u kwarä 84 okire 86 no niä ndiamå twarire studio ndacokire kå igua the same way å rä a twatungä te rwä mbo rå rä a twathondeke rwä mbo rå rä a rwarekereria wendo rä noguo ainire and it was good rä u no rå ririkana rä u ringä rä å ririkana rwarekereria wendo akareke nä rå ririkana rå retagwo reka tå cokanwo mbere kä ndå ta kä wi that was 86 now reke tå tå ranie mbere tå tigane na raha cia thä tondå itithiraga kä ndå ta kä u haya 87 rä akirekondwo nä wa maitå na niä nä nä ndarä music coordinator wa maitå productions nyimbo ciake ciothe cia hadia bwana Shari Martin Njoroge Merigothi icio ciothe cigerete moko-inä makwa under the coordination of
me under the production of Wamaito Productions. Ndathi na mbere muno kinya handu ngihonoka 95. Tutitwa ndonahute rwimbo ruria rwakurwa hitire muno na hari rwimbo rwetagwo my dear botro ndorohuti hanini tondu icinkire indo ciaku riu nigetha ndikoragwo na regrets Mr Moses ati tondu ndainire nyimbo icio because Ngai nowe wahete kiheo kiu ya kuina nyimbo icio 1988 ngiina rwimbo rwetagwo my dear botro na rungi rwetagwo Wanjikũ njeterera na susi riu ri my dear botro rukitiagirire 88 ngiricokera 90 my dear botro na kiagira muno na rugituma ritwa riakwa rithi iguru muno riu andu makumenyire muno Kainagwo kuria kirabu geke kaini yake nyiratia kuria ngumenywira metha iri kuna ni nyotire witangunurira ng'ima mumero no mwithwa ngunurira ng'ima mumero no mwithwa na weke haraka muciĩ nenie mweterere muciĩ nenie mweterere umuthi ni mwico wa mweri na nyumba ni nguria kong'wa ngunurira ng'ima ndita kiu ngunurira ng'ima tiriria mbeca cia kunyua kurio tiriria mbeca cia kore kaundu augaga riu ngoria atiriri rwimbo ruu rwari na experience yaku ya muturire rwari horo wa ni uria wonete in real sense ni ti uria ndonete ati ni personally no my parent my daddy parent ni atumite ndicirie meciria macio moria njohi mundu athukumaga mweri mugima 30 days na agacinywa muthenya ucio tondu njohi niguo kihana riu ndanyuaga ndiainaga rwimbo ruu ni kwenda njohi furthermore ona ndianyuaga ndanyuaga ni kumimenereria ndimuonie uria njohi ithukanagia nginya mucii na nocio ni radred ucio raria hau ni mutumia raria my wife ni your wife no riu no wako act ari barmaid she ari barmaid nake my wife ari ungi wetagwo Nyaguthi mainite gwa Kamaru that is now in the song na kimwana kiria kiriraga ri riu ni my son wafio ndagikunyite ngatepu ngacoka riu ngathii ngaboost kiria kuria studio kiriro kiu ni mwanaka waku ni my son ndokire kumenya niyo ya riu ni mundu mukuru wena ciana igiri riu ni waina my dear bottle rwagutwarithirie te thoko rwari rwega na ni rwari ngiega ni rwatuikaga ta rungithi uguo rutuike promising no ni rwathukirio ni piracy tondu hingo piracy ya 1990 ni hindi piracy niyo yekirite kiria view kaseti no mea kaseti machine deck ciakiragwo dekina ina marima meri ino ekina ino karekodi so it was hell but all the same ni rwakijikirie mbere na ngihota nginya kugia na meri na ngihota nginya kumenyeka tondu nginya na Wamaito ri Wamaito production amenyere through that song na kumuteithia kuria ndamuteithia nginya ngigatuika coordinator wake tugigitura uguo hari rwimbo nyenda twainite wetagwo Susi no ruhuti hanini wendo woimire nako nguria wendo woimire nako atene nie njukiraga utuku nie ngaita maithori ngakuririra ndari oi ngakuririra Susi iri gutwihugagia mwene Susi ni kiangurira mundurume akaina nake muiritu agacokia wamathe nake ngwire ndaguthaitha tiga nkurira ndingiruririkana wega my brother
Nyimbo icio no citoragia cirioho na ndire problem no ndithia guciendia no ingigitio ni mundu ndimwendagiria kana ingikigwa ni ngwenda ku promote ri whichever way ndikorora problem ucoka kuhikania uri rwimbo-ini kana thutha-ini ndahikanirie o gitirimo kiu kia 88 o hindi wambiria kuina ndambiria kuina my dear bottle ri nikio ndainaga Giko njeterera Giko is my wife now. My current wife. Iwe wasegeni ndoka undware tugire siku kama meriria no karia kaharuraga mwatu na ma. Riu niwe wainagira. Niwe the same the little girl. Na ainia nyimbo cia tene nyimbo nyingi ciao ni mainaga maundu mahanikaga na magaciruta wega muno na real tondu hingo ciothe ungikana kondu wi ngoro-ini yaku ri from deep inside undu ucio ukoragwo wi very original no riwa undu wa maigirira ri ni urika problem wacoka thutha ucio no auga haria woka wahonoka 1995 ngihonoka na ngithie na mbere tu na kihonoko na ngituria muno na nginya ngiina nyimbo cia kiria no he undu umwe ndirikanaga nderire Ngai ngira Ngai angikorwo wini tikio kiheo giakwa kia gospel let me stay there in that fraternity ya music na ndikumaindi kuina nginya riria ukahingurira no ndikaforce undu sincerely ikuma hingo ni nyite album icio cia gospel no hutie ciganona ni wendo hana tia ni wendo hana tia kwirutira ni undu wakwa ni wendo hana tia uyu hana tia ni wendo hana tia kwirutira ni undu wakwa iyo ni album ya mbere yakeiga itwane duite you know iyo ni album ya keri riu hena rungi ndiä ni controversial no ningi I felt no nginya ndiro-ini inago witagwo prosperity kwina rwimbo rweru ruri matura-ini rwa prosperity ruguru itherero wino prosperity gukaga muhunjia urera andu merire tondu Jesu enjira no mbegu o mbegu Ngai akagirwo mweke ni prosperity no mbegu o mbegu Ngai akagirwo kiene ni prosperity raigua you know ndirageria kuhura riri tondu andu aingi okay ahunjia ndikuga othe ahunjia aingi maigirire kihunjio magitua biashara they don't do anything without gwitia mbegu na ona Jesu ko ni agitagia mbegu ri ndagiakire mundu mutongu muno riu ri tugithii kurikiriria ri ungirigithania uini wa ihinda ri na hindi yo ngiuga atia hingo iyo ri tuinaga kindu real music yari miega kinya quality na yari mibange no ya thiko ici ri they are just doing it at you know matirenda kunoga I'm sorry to say aini aria me thiko ici maitingi marenda kunoga tondu ta ithui hindi atoinaga ta ni kuona rwimbo rwetagwo rwa mirigo thi rwa Paul Njoroge twekire for 30 good days practice moina nake ni ndari coordinator twajiririe 13th of January tukirecord 13th of February na tutihiri tuteka practice waiguaga atia kuma waiga mirigo thi for 30 days niona rwakarĩkia kĩarutara kĩone ũrĩa ũranyamarĩka twekagira practice twekagira practice kũndũ irima kĩoro kĩa futi 30 na thĩ irima twĩke practice tũtikathumburwo nĩ andũ tũgĩka for 30 good days irima rĩarĩ rĩenje no rĩtiki tũkaingĩra kwĩinĩra kũu twĩna Kariuki kugo ni kuonania seriousness ile yale nyimbo cia I have practice ya instrumentalists ri yatika nginya wiki ngima mukaga rucini mugathondeka no riu thiko ici ha River Road ri aingi uraigua makwira atiri kuna haja tufanye practice twende studio
Riu ndari kindu ona studio niguo guthii kuiguira rwimbo ruriku ndari kindu angikirite amsori rwimbo rutira mumo ria rwa mumaga nyimbo cianyu na riu ri bwana jo wa mathina ri muthi witaga atia thengiũ mũno hĩndĩ ndonire ũrĩa music yoka piracy yaingĩha ki andũ maharaga na music in the music world ri na mũno maharaganio nĩ piracy ri I opted kugeria kuhit two birds with one stone in the same fraternity tondu graphics no art ngithii ngithoma graphics kwari mwaka uri kucio that was 2004 hindi na maundu ma computer makome kana makoruma mari kindu kinene muno tondu hindi maundu ma digital mambĩrĩirie kũingĩra rĩu wathiĩ ũgĩka graphics kugeria ku design ki niguo keep life maisha going na graphics ni yandeithirie muno tondu ona riu no yo njikaga no ingĩkĩigua he mũndũ ũrenda gũ-coordinate music iri no ndĩmũ-coordinateagĩra na hihi mũndũ upcoming ũngĩenda gũteithĩrĩrio na kũnyitwo guoko na kũmũ-coordinatera na bado no ũthondekaga graphics nĩ ta kuga nĩ ta ma-posters ma-covers cia nyĩmbo cia nyĩmbo banners cia ma-crusade and what have you macio mothe nĩ njĩkaga no still I'm in the music world rĩu ũcio nĩguo kinya mũthĩ nĩguo ũraruta rĩu nĩguo ndĩraruta na hihi tondu hihi harĩ mũndũ ũngĩenda gũgũ-support na maũndũ merĩ matatũ ũngĩenda gũgũ-support na rwĩmbo kũrĩ ũndũ ũngĩenda gũkwĩra ũmũbangĩre rwĩmbo kũrĩ ũngĩenda hihi no wende ũmũthondekere poster kũrĩ ũngĩenda ũmũthondekere graphics namba yaku nĩ ũheanaga namba yakwa rĩ on that side niĩ ndĩ businessman na businessmen arĩa real matimanaga namba niĩ ndĩ namba ithatũ ĩrĩa ya mbere ndambĩrĩirie kuoya rĩ yarĩ ya Safaricom na nĩ 0722 560 141 560 141 ĩyo ĩngĩ nĩ 0777 560 141 namba icio nĩ ihanaine cia Safaricom na cia Telcom ĩyo ĩngĩ nĩ ya Airtel hũthagĩra 0734 833 500 na ciothe cikorwo cioni hingo ciothe na mũndũ wothe ũngĩenda ũndũ o wothe ũkoniĩ music ndimũnũhaga na ndingĩhota kuona ũrĩa ingĩmũnũha tondũ ona kĩheo kĩu rĩ ona Ngai atakĩnyũnũhire nĩguo tondũ akwa wanyitana na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrũ wa Mbũi wa ahadi ya bwana mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kari wa Kĩarũtara mũndũ ũgwĩtwo Demetrio mũtigaire ahurũke thayũ hena angĩ a Catherine Waititũ Paul Njoroge Mũngai Wara wa Ngoma Lance Kĩarie under my coordination Shari Martin Christmas na Christmas everybody shine I like that under my coordination na kuna tangazo la ajabu kwa watu wa dunia watahadhari I like that tondu riu Muini waku konyere ugire utakĩgĩkundaga arugĩrwo gatubia no twagĩka twagicoka rwĩmbo rwaku ruga atirĩrĩ rĩu tũkuga atĩ tũranyua rĩu tũrĩo kũrĩo gatubia nĩ gatubia ndĩkũrĩo nĩ rĩrĩ nĩkũrĩo nĩ nyotoka kunyua kũrĩo ti rĩrĩa mbeca ciagaga tondũ Ngai agĩtũhe kĩndũ gĩa gũkĩruga gatubia rĩ gĩthondekerwo gatubia na geka ũrĩa nĩma nĩguo tondũ kũnyua nĩwe no ũnyue gĩkeno rĩ gĩkeno njohi to ĩrĩaga mũndũ tunyue gatubia rũciũ nĩ rũkerĩrĩra tunyue gatubia rũciũ rũkerĩrĩra rwĩmbo rũu auga rĩu ndũinaga nyĩmbo icio na tondũ rwĩmbo rũu yũngĩrũina uge hathara ya njohi tuge rĩu ta rĩu rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwakorirwo rwĩ igũrũ mũno rĩ na rũrũ rwĩmbo no rũcokererie rũkorwo rũhitĩte mũno rwa My Dear Bottle rĩ yũngĩrũina uge atĩrĩrĩ hathara ndonete
Adala donete rĩrĩa ndanyuaga njohi tondũ nĩ ndaugaga ti rĩrĩa mbeca cia no idea you are in the spirit tondũ rwĩmbo rũrũ nĩ ndungĩte rũrũ rwa gũtara andũ rwa gũkania njohi na kwĩra andũ njohi rĩ ndĩakaga reke njuge njohi ndĩakaga nĩ thondekete na rĩu kĩrĩa kĩrehaga thĩna rĩ nĩ finances tondũ finances ciake ci igũrũ mũno cia recording good quality music tondũ rwĩmbo rwega na niĩ ndihũraga ndingĩhũra programmed music no hũrie live nĩguo rũingĩ mũndũ ũngĩkorwo no wende gũgũsupport ũrute rwĩmbo rũu ũrũigue rĩu na version ĩngĩ nĩguo thengio mũno Joe wa mathĩna nĩngũrũruta mwenyewe na no ngene na niĩ ndĩha nĩgetha ngũ-support na mwĩrori wa Moses Kanyira TV ici nĩcio njamba citũ aya nĩo maringire gĩthaka kĩgiĩ ũini ũtheri ũkĩoneka na nĩkĩo tũrakenera nyĩmbo ciao twagũtiga na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ Joe wa mathĩna asante sana mwĩroreri wa Moses Kanyira TV kwaheri mwĩroreri wa Kanyira TV Moses Kanyira TV nĩ ndakena mũno tondũ wa ihinda rĩu rĩa warĩa rĩaku rĩa kũnjindorera gũthikĩrĩria na kũmenya atĩ niĩ I'm still living I'm still kicking and I'm still walking strong and still kicking asante sana na nĩ ndakena mũno na korwo no ũthikĩrĩrie ũguo rwĩmbo rũu waigua ndĩratunga rwa kwĩra andũ matige kũnyua tondũ njohi nĩ ĩreheire andũ aitũ nĩ ĩreheire andũ kaũndũ gatarĩ kega niĩ korwo no hote kũnyita finances icio ndingĩnina thikũ ithatũ itarũinĩte no kũnyua Ngai akwende mũno thengio mũno tũnyuega tũthiai rũciũ nĩ rũkerĩrĩra rũciũ nĩ rũkerĩrĩra rũciũ nĩ rũkerĩrĩra rũciũ nĩ rũkerĩrĩra